Na rushine kuhana atia hihi no utwire ukirire wona ki wakora ki na niki kurathi na mbere kuguri thini wa KU Muchari. Gatho nyingi muno mwirori wa Kameme TV ni guthi na mbere na kwirorera Kameme TV rikiratha emwe kwa emwe kuma county ya Naikuru na nie nyambete hema guku mwena wa KU kuria nikuo nyumba ya kuiga mire ya thukuru wa University wa Kenyatta na nikuo mutigaire John de Mathew thaici kuria aigitwo ageteire gukihurukio ni thutha wa mutino uri rahanikire muthenya wa ira mathaine ma hwaini mathaine ma thaa 4 cia utuku kurerageire na mutino kuria mwena wa Thika barabara-ini haria hakuhi na Blue Post barabara-ini ya guthie na Gatanga kuma Thika na arakihuruka na thocio arahota aragikirehwo mwena uyu kuria akigitwo nyumba-ini no ya kuiga miri ya thukuru wa University wa Kenyatta. Ni bururi wothe kwa mahinda maya uragithi na mbere na gucakaya gikuo kia mutigaire amu John de Mathew arari umwe wa aini aria maragitamburikanite na njira nene aini a matuko tene amu woini wake ni woini uroikaini na taranda yake gakorwo irari taranda nene na handu hothe ungirahitukire urie mundu witagwo John de Mathew ona mwana munini kana mundu mukuru ni agwikora ikwira John de Mathew arariu na kwa ihinda rigwikirite ihoru bururi-ini mugima na makiria kuri endi a nyimbo cia gikuyu iria de Mathew aragikoragwo akiringithia ngigucokia na thutha oro hanini muini mutigaire John de Mathew akebeirie gukiina mwaka wa 1980 na hindi niguo akiingiria woini-ini ona korwo hindi yo akiri gikundi-ini kia tukiugaga na githungu nikio bad na niho anjirie gukiinira mari na aruna ake ta Peter Kigia John Disho no hindi yo John de Mathew ndagikoretwo agitambulikanite na njira nene ritwa riake ni akorwo agithie thabari ndaya agigikorwo akirietha. John de Mathew ni umwe wa aria tugikoretwo hihi tugikorwo tukiaraniirie nao na arakiri murata wa TV ya Kameme hamwe na Kameme Radio ro hamwe na kambuni yothe ya Media Max. John de Mathew ni umwe wa aini aria marahetwo gitio muno kumana na nyimbo ciake na kuhinda riri mutigaire agikihuruka ngwihoka arakiri na nyimbo 358 na mutigaire twanagikorwo tukiaraniria nake hihi ona tafari-ini citu itiganite na tafari-ini ya Taranda Hedge na agakorwo agitwira hihi woini wake kuria wambiririe na nginya kwa mahinda maya haria akinyite. John de Mathew akiambiriria ringi gukiina akiambiririe na rwimbo ruria rwakimenyekire muno rwa Paris Duko runi ruo rwaikorwo rugitamburikana muno na rukimuhe ritwa rinene muno na agikorwo akimenyekana na njira nene na uguo niguo agiukite thabari yo yothe igagiuka na ni agikorwo agigitambulikanite na nyimbo itiganite na nyimbo iria rakiinite cia gwicanja murandu hamwe ona akiruta Paris Duko ni agiukite ruta nyimbo ingi agakiruta nyimbo itiganite na ne iria iragikenagia muingi wothe wa bururi. John de Mathew guthi na mbere na kuririkanwo ta mundu urendete andu na mundu rai na gikeno ona hindi tungiratunganie nake ari murata wa hakuhi arakoragwo mundu ni na gikeno muno na ni mundu tarathutukanagia no kana no ari nake ona hindi ya kumukora ena aini aria angi a kigoco kana ari na aini a nyimbo cia muthungutho ugukora John de Mathew no mukenu muno na ni arendete andu othe araikarage ena gikeno muno na ni mundu urerutagira hari guteithia arakena gikundi kiretagwo de Mathew Foundation na kiu ni gikundi kia kirathiurukaga bururi-ini wothe na ica ikuhi arakiri kuria county-ini ya Embu ni kuo akiriga guthie mugithi na gikorwo agigicanja muno na hi gikundi giki giake kia de Mathew Foundation kirakoretwo giteithitie andu aingi hamwe na guthie gigiteithagia ikundi cia atumia na youth. De Mathew ungiraranirie nake ni arari na nguro kana ni arari na kioneki gia bururi uyu kioneki kiria kingiratwarire bururi uyu haraya muno kioneki kuri mbeu njithi kumera ati matigane na njohi na merutire wira macia kuingiriania na ciiko njuru. De Mathew arari na kiroto gia gutwara bururi uyu nginya kuri atongoria ona nyimbo ciake nyingi ungirona irari na ndumiriri kuri atongoria hihi kumonia uria magire gukorwo magitongoria Wanjiku. Ungirora nyimbo cia De Mathew irari na mutaratara ni gukora akiina nyimbo cia muthungutho iria ciri na motaro cia wendo oro hamwe na cia kurunga bururi na hamwe na cia kurunga muingi wa bururi. Koguo John de Mathew atigaritwo inene muno akihuruka akiri na ukuru wa makiria ma miaka 50 na eguthi na mbere na kuririkanwo na njira nene muno oriri bururi wothe ugithite na mbere na gucakaya gikuo kia De Mathew tugakihoka ati ona ithuĩ twita muingi wa bururi na a Kenya ni tuguthi na mbere na kuhimbiria makinya maria John de Mathew arakoretwo akirumirire
hamwe na kunyitithania muingi wothe wa bururi arari na ndugu na mundu wothe na kwa mahinda maya ngwihoka bururi wothe ukirite ku makiria na gicigo gia gatagati wa bururi na ria makiguaga ruthiomi rwa Gikuyu ruria aragitumagira gukorwo akiina nyimbo ciake ni andu magagicakaya muno gikuo giake gukorwo muini ainite nyimbo 358 ndurari undu muhuthu koguo tuguthii na mbere na gucakaya gikuo kia Demethio na tugakiendithĩria muingi wothe wa bururi mahinda mega hamwe na nyumba yake Ngai agithii na mbere na kumahoreria.